Asanteni sana. Ngai witũ mũrathima mũno. Gũkũ nĩ thaa 8:27 cia mĩaraho. Tũrakinyĩte o ira thaa 11 cia kĩroko. Tũragĩa na thĩna. No nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ rĩu nĩ twarĩkia kũingĩra India na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Apostle ako hapa, though very tired, tumelala kwa bench, but we thank God for everything. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ aromwĩka wega, thengiũ. Tũcokerie Ngai ngatho mũno. Na tuge maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Tũcokerie embassy itũ ngatho mũno ya gũkũ India na High Commissioner, ambassador wa gũkũ ũrĩa ũrauma gũkũ wĩtagwo Wilibet, ngono ũrĩa ũroka wĩtagwo ambassador Thutha Monyere. Ngai aromũrathima mũno. Cokerie ndungata ya Ngai Evangelist Ruse wa Ngonjiri ngatho, mũthoni wa Kĩrumba, arĩa othe mũkoretwo mũkĩhũra thimũ. Kwanja mheshimiwa ũtũrutĩire wĩra mũnene mũno ũrĩa watũnyitĩrĩra mũno, waziri Moses Kuria. Ngai witũ arokũrathima mũno. Tirarĩ ihinda ihũthũ tondũ tuma tũcoke na ndege ya thaa 7, no nĩ tondũ wa kũingĩrĩra kwanyu ũhoro ũcio rĩu wakanjwo na twatuĩka tũingĩre. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũgũcokaga na ndege ĩrĩa ĩkumaga gũkũ thaa 7, na thaa 7 icio twetereire tume. Ngai aringa kĩama kũgerera ambassador wa gũkũ na wabici yake na mheshimiwa Moses Kuria ũrĩa wahũra thimũ nyingĩ mũno twetĩkĩrio tũingĩre. Ngai witũ aromũrathima. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, twerekeire thibitarĩ, tũtikũnoga onakorwo tũtikomete, onakorwo tũtirĩ tũrethamba kuma rĩrĩa twaumire Kenya oyo. Mũngĩrora ũguo tũtirĩ tũracenjia o ũrĩa twekĩrĩte, noguo tũrĩ. Ona tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Mũigai wa Njoroge, PA wa mheshimiwa ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, PA Ngotho, Ngai aromũrathima mũno. Arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ ya president, thengiũ nĩ tondũ wa kũhũra thimũ nyingĩ. Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, mheshimiwa Anastasia, Ngai aromũrathima mũno. Nĩ twakena mũno. Thengiũ nĩ gũtũteithia tondũ apostle nĩ agũthondekwo. Na arĩa marakenagĩrĩra kũhingĩrĩrio gwitũ, Ngai amũrathime na mũtikanarware. Ondũ tũtingĩenda ona thũ itũ ĩkagerera mathĩna ta marĩa tũgereire. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩna mũrwaru na ena ruo. Ndawa nyingĩ cia apostle nĩ cirathirĩte na uma na ruo, no na kũrĩ oro ũguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩkire, na tũtingĩronire handũ ha gũthiĩ kũgũra ndawa, no tũtingĩraumire nja wa airport. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa othe matiĩkĩte part gũtigĩrĩra nĩ twateithĩka, may God bless you. Mũrĩ andũ a magegania mũno. Nĩ tũgũkorwo gũkũ India nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akwenda. Nĩ tũgũthondekwo tondũ wa tha cia Ngai. Ũguo no twage maũndũ maingĩ, no niĩ ndamũcokeria ngatho mũno. Onakorwo apostle no aremwo nĩ gũtinda akĩaria mũno thaa ici, tũkwenda kũmũcokeria ngatho. No nyende kũmwĩra tũrĩ anogu, tũrĩ ahũtu, no tha cia Ngai nĩ nyingĩ, atĩ tũtinainũka, tũtathondeketwo, tondũ nĩ tũgũthondekwo. May God bless you so much. To our brother Wahab, who came yesterday,
He didn't lose his faith. He has waited for us. He was calling us every time. May God bless you, my brother. So, tugwitikia Ngai ati maundu mothe ni mekwagira. Ngai aromurathima muno. Tutire na maundu maingi. Turi anogu, turi ahotu. No riu kaba tunoge na tuhute tukimenyaga ati tutinainuka. Na maundu mothe no mekwagira. Ngai aromurathima. Mheshimiwa Moses Kuria. Ngai arokurathima muno. Mano watuika wega. Embassy ya guku India tukoretio ni ambassador ogwitwo Munyiri ona ndaukite. Ngai arokurathima muno. No teithie andu aitu aria mathinikagira guku. No gukorwo ithu ni turahotire kugiriria hanini. No gukorwo kuri andu aingi muno monaga thina na matihotaga kugiriria ta ithuĩ thaindo matirĩ na voice nene te matirĩ na kundu mangi post, but guhoya Ngai mateithie othe nigetha mundu ungi ndakanagerere ruo ta ruria tugereire. Wina murwaru hau na ene hatirĩ na thina tucio ni tugaciheana hindi ingi no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tuthondekwo. Admit another. Yes. Koguo Ngai aromurathima muno. So tutire na undu ungi tuma airport right away tukwamba guthie kuria gwetagwo thibitari. We had our appointment yesterday. Ndagitari onokorwo marutaga wira na kindu gitagwo appointment ni turabukeirwo ira ni megutubukira rwambe tuthie kwa pain management nigetha aposto aheo dawa rucio twambiririe matibabu tumenye uria ahana sofa. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromwika wega. Koguo ni twakena muno ni Ngai gutwitikiria kuingira guku India. For those who don't, if no wega makione twi India, guku nikuo turi. It's okay. So may God bless you. Muge na muthenya mwega. Na Ngai witu aromwika wega. Yeah, I know. I think we could we first give something okay kidogo freshen up. Yeah. Tampeleka kwanza hoteli au freshen up. This is a hospital? No. So may
God bless you. Mũgĩe na mũthenya mwega na nĩtũmwendete. Tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩatũiguaga na nĩatwĩka wega. Thank you my brother. Thank you Shikwagure. Mheshimiwa Maseno Ngari. Ayaro marathima muno. Ndĩramuona Mheshimiwa na Mũigai wa Njoroge Ngai akũrathime. Thank you muno muno mwena Reverend Ben arĩ othe mũratũhũrĩire thimũ na mũratigĩrĩra atĩ nĩmwahũra thimũ kũndũ kũrĩa guothe mũĩkaine. Ngai aromũrathima. So may God bless you. Najua watu wameongea mambo mingi, but ona mali ya mutigatindanire nao ona hari ungi nguonete andikite rugano runene muno no ni kwenda kuhoya Ngai ndakanarware kana andu ao marware. Ndina kambuni nyingi muno ndutagira wira na ona korwo ndire indi ingire wira na guko ndiukite kurihwo. Na apart from maundu macio mangĩ mothe nĩ ndutaga wĩra wakwa. Ũngĩkanyona na kĩndũ ndũkanecirie nĩ kũheo hetwo, ona kĩrĩa hetwo nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndaheo. Nĩ nyonire mwanake andĩkĩte rũgano rũnene mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra ndakoima gũkũ thĩ atagereire ruo, angĩkorwo Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wa ma no nĩ agũkĩrũa mbara citũ. So may God bless you. Tũtirĩ na thĩna na mũndũ wothe. Mũndũ ũrĩa angĩenda kwaria nĩ arie, mũndũ ũrĩa angĩenda kuga nĩ uge. No ndĩ mwena akamenya ndwarĩ wĩra wa tũhũ. Ngai aromũrathima mũno. Koguo nĩtũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Ũguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Arĩa maraugaga gũtirĩ visa tũimĩtwo nĩ ithuĩ tũrenda atĩ rũgano rũrũ atĩ rũmenyeke nĩ andũ aingĩ. Tũnakorwo twende rũgano rũmenyeke tũtingĩhũthĩra mũrwaru ta ũyũ wĩ haha. Tũtingĩikara tũteogete, tũtingĩikara tũtacenjetie nguo, tũtingĩrara bench-inĩ ya airport. In fact we were almost to be deported. Tũtingĩikara hau atĩ nĩgetha ona korwo twende rũgano rũmenyeke, ona korwo twende tũtrend, tũtingĩhũthĩra mũrwaru. No ngwenda kũmwĩra kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha. Tondũ Gĩkũyũ nakĩo na tondũ na ithuĩ Agĩkũyũ nĩtwatuĩkire ithuĩ nĩithuĩ tũrĩanaga ithuĩ ene. Mwathani arotũiguĩra. Tũtirĩ na thĩna. Arĩa matũthũire mũtigatwende ũmũthĩ tũthũre biũ. Arĩa mũtwendete thiĩi na mbere na mũtũhoya. Maũndũ mothe no mekwagĩra. डट जा मैं पूछ से पर कह रहे हो फिर जिए so aposto ni guthondekwo, aposto ni ekuhona na ndina wira ate no guko no tukauma na wira wa ate Ngai ni ekaga ni una korwo ndaigua ndagĩtarĩ atwĩre aposto nĩ mwega. Rĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ũguo Ngai aromũrathima mũno
na mwike wega na tutigatiga kumu update oro haha मेरी मां को फेरा ऐसे मवाthani ya gwika कहना चाहूंगी ore mwathani ekete oguo kaya murathime किसुते उठे Ngai ni atwika wega muno ondanareka tuinuke Mheshimiwa Moses Kuria Ngai akurathime कहां का फोन ना शिकर Luse wa Ngojiri God bless you Ngai aro murathima muno ni no ndimucokerie atho nginya rucio murata wako gwitwo Ngotho utaga wira wa fisi kuria kwa deputy president cakes Bazu na marutaga wira kuria na arĩa othe marutaga wira kuria wabici-inĩ ya president Ngai witũ aro mũrathima embassy ya gũkũ India togoretio nĩ mũrata witũ wĩtagwo Jared may God bless you ambassador ũrĩa ũroka Mr. Peter Ngai aro mũrathima mũno nĩ mũtũteithia mũno अजी अभी लेडीज बात करी थी वो है आपके पास ndio deportation ine ndo ndamemenya na ndĩramenyire ira ndaikio gacero kau चलो ठीक है वो जारी है ना I've never been deported na tie deportation ine ndo but rĩu nĩ ndĩrakĩmenyire nĩ ndo so may God bless you Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa othe arĩa mũrahũrire thimũ mũraigua mũgĩthĩnĩka mũno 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 kũrĩa andũ mekũhũraga nginya thimũ thaa kenda cia ũtukũ a Mũigai wa Njoroge Ngai aro mũrathima oguo may God bless you na arĩa maroragia mũtumia wa ndĩronire nginya mũndũ andĩkĩte rũgano rũnene mũno akiuga atĩ tũtigaga mũtumia wa apostolic tũgoka okay ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ akĩonire accident na agĩkua it was when 2020 December nĩ akuire rĩu utanatinda ũgĩtũruma atĩ nĩkĩo tũtokaga na mũtumia wa apostle ũmenye ũrariũkia ironda cia tene mũno point number 2 ũmenye tikũrĩhĩrwo ni ndĩhĩirwo nĩ njuke gũkũ nĩ ndĩrĩhagĩra tondũ nĩ thũkũmaga ũguo nakorwo watũruma korwo watũmena we tũmene tu no ũtige kũingĩria maũndũ personal koguo angĩkorwo ndũĩ rũgano ũkoragia tu ndingĩethamba itaugĩte ciugo icio tondũ nyuma na ruo rũnene mũno onakorwo no twainũka no tũngĩaria ciugo oro icio tondũ nĩma mũturithagia ngoro nyingĩ mũno rĩmwe koguo may God bless you na Ngai witũ aromwĩka wega mũtwĩtĩkĩrie rĩu tũthiĩ twerĩga gwĩthamba iyo twĩthambe tũkorwo twambukĩrwo tondũ thibitarĩ gwatuĩka ndagĩtarĩ ũrĩa tũgũthiaga kuona ena mũrwaru thaa ici tuona ndagĩtarĩ ũhoro ũcio nĩ njũĩ no ũkwagĩra so may God bless you mũhoere mũthuri ũyũ gwĩtwo Apostle John Paul mwathani nĩ amwĩkĩte wega na nĩ tũĩ no ekũhona na maũndũ make mothe no mekwagĩra koguo nĩ tũtiramaka nĩ tũretĩkia Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ na no ekaga na nĩ mwĩhokeku God bless you koguo o rĩngĩ Mheshimiwa Moses Kuria Ngai akũrathima tondũ makorwo nĩ twainũka Ngai story Brian nataka kukushukuru tu si ati sisi ni wazuri sana kusikizwa na hao watu tukamdhuru na wale wote wamepiga
simu. Kweli. Lakini juu kwa favor ya Mungu ametupigania na amesimama na sisi. So na wale wamesimama kutuombea. Mungu awabariki sana. Najua ni wengi kutoka Juda pia. Na wale wote wametupigia tunaendeleaje kwa sababu mimi nimepigiwa simu, nimetextiwa. Ninashukuru juu ni upendo ile walikuwa nayo kwetu. Hakuna kitu tumewapatia dhati sana juu watupende hivyo ama watushughulikie hivyo ama waone kozani ya sisi sana. Lakini Mungu awabariki na awaonekanie kwa kila jambo yao wanafanya na kwa makazi zao na kwa familia zao. Mungu awabariki. Amen. Amen. Amen, Brian. Ni kazi ya Mungu na Mungu ametuhurumia tu. Kwa nchi ya ugenini na kukubalika watu wasikizwe. Mahali hata hatungeenda kununua, tuko na pesa na hatungeenda kununua kitu. Kweli. Mahali hata hatungepata nafasi ya kuoga. Tunashukuru pia Artemis kukubalia juu kutoka jana watu wawili wangeingia. Kweli. Na walikuwa wamekubali mgonjwa kwanza aingie na mmoja arudi. Na nilikuwa nimejitolea kurudi lakini wao kwa immigration wakataka mtu mmoja mgonjwa peke yake. Artemis ikasema lazima akuwe na caregiver. Sasa ikakuwa ni ngumu, ikakuwa ni kama sisi zote na akina waheshimiwa wakaingia basi ndio wote anaenda na wale anaingia na wale wengine sijui. Tunashukuru sana kwa hiyo yote ya kutupigania na kuona kumsani mtumishi kuingia kupata matibabu. Na ninashukuru sana. Hata kutuma na embassy, kutuma na airport si kitu rahisi. Kitu kubwa sana. Baadhi watu wa embassy wametusaidia. Juu sisi hatukuwa tumereceiviwa na embassy. Sisi tulikuwa tumereceiviwa na taxi kama wale watu wengine. Twende tuka hospitali kama watu wale walikuwa chini wanaenda kufanya. Very true. Lakini kujiwa na kushughulikiwa I don't know his name. Office Jared. Tushughulikia kutoka kwa immigration kila kitu. Ongeza sauti kidogo. Paperwork kila kitu. Nashukuru sana. Yote imefanyika tu na phone call na tukajuana mtu sikuwa tukijuana na yeye. Lakini Mungu ameona siku ya leo. Embassy ndio itakuwa itatushughulikia. Commission ya Kenya ya Kuria. Tunashukuru sana. Asante. Mungu awabariki wale wote. Wakubwa, wadogo. Na wale Kuria. Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Sasa hata kama sisi tupatana na yeye na wale wengine. Ametusaidia. Tunashukuru sana. Tukukuja tulale kwa hatukuwa tunalala kwa bench. Tunapenda. So may God bless you. Mungu awatendee mema. Nataka kuambia ukweli, hatujakula. Hiyo ndio ukweli. Na nikawa tuka kwa mwili tumebaia. But anyway, may God bless you. Ya murathime na mwike wega. Tuoke na muno. Nitugiaconoka muno. Hindi kana ngikahota. Ni ndiye kana ngikahota kwaria na andu. Thank Ngai amurathime. It was not an easy thing. But we thank God.
So asanteni sana. I think twarĩkia ko na yule mwarĩkia kuona rĩu nĩ twakĩingĩra na tumefika ndio 51. Ilikuwa 50 ama 51? Wahab 51. Yeah. Yeah. Now this is Artemis Hospital. Yeah, this is Mall 51, isn't it? Artemis was before or after? After. Yeah. Nihotete tahiti. Interesting. Ni tuingie tuoge. Tutoke ya. Jasmine Court. Yeah, this is Artemis Hospital. That's a big one. Here the Artemis. Yeah. Where's this? KFC. Sisi hatunanga kujificha. Najua kuna watu wanasema sijui. Yeah. Na tukikuja tunaishi hapa, ndio hospitali tunaenda opposite. Jasmine Court. Ni hapa. We were here in July and we have came back. Yeah. So tutaingia hapa, we freshen up. Mungu awabariki sana na watendee mema. Ngai witũ aromũrathima mũno nĩ tũmwendete. Mũreke rĩu tũingĩre tũhote gwĩthamba tũthiĩ thibitarĩ. No Kevin njehia nĩ atũtura mũno. Now on behalf ya Apostle, Kayaroko igwĩra my brother, you did long kwaria ciugo ta icio. Nĩ Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega na tũkũmwĩhoera tũmũtithie thayũ. Na Ngai witũ amũrathime. Rekei tũingĩre tũthiĩ List tũrĩe. Rĩu tũrarĩ na kamutu gaka bakara. No nginya tũrugaga kĩma. Tũrĩa hot. God bless you. Ngai amũrathime. Thank you Elizabeth wa Kang'ethe. Ndaigua. Ngai amũrathime mũno. So may God bless you. Mũtithie thayũ. We are here, we are back. Twe India, twe tũgũthondekwo. Ndũkwenda gũtwarĩria, mũndũ kwenda kwaria. Ithuĩ na tũgũikara haha na twathiĩ thibitarĩ haha Artemis. We have got nothing to hide. Na Kayaro mũrathima. Bye bye, we will come back. Mũreke tũthiĩ rĩu tuothe. Na mheshimiwa Moses Kuria ole. God bless you. Wonderful people. God bless you. Thank you so much. Thank you.